gutariria haria mehariria ma bajeti makinyete na rudirenda tuthie mwena ucio thiini mbere ya kamiti ya bunge tuthikiririe ni mariko marahanika ihinda-ini riri. Supposed to be funded by the Arab Consortium. I saw a paltry allocation of 500 and something million for that particular road. I don't know whether it's meant for feasibility study or for the consultant. Do you have an elaborate funding mechanism for that particular section? And on that road, Chairman, because this is so emotive, there's a section from Ramo to Mandera which cuts across his constituency. It was also an annuity program. When are you sorting out that particular component? That's the first question. The second question, Chairman, luckily some of us, I and my good friend Honorable Moroto, we have been in Parliament, except under Mzee Kenyatta's government. I've been in Parliament as a young legislator, in particular on the opposition ticket, when everybody was expected actually to be in Kanu under Mzee Moi's government. We have seen it. If you were here yesterday, you will have found him under the Kanu tie, actually, putting on the Kanu. We have seen it. We have also seen the successive regimes. You remember when Mzee Kibaki came to power in 2002, there's something, a deliberate, administrative, executive decision that he made on the road from Isiolo to Marsabit. And you know what informed. I remember you were also a key player under that government. I do want to say the role that you have played. But I remember having interacted with him on so many occasions. Mzee Kibaki interacted with a document that he signed as the Minister for Finance in 1974. An MOU between the Kenya government and the Ethiopian government. The Ethiopian government did their part immediately after 1974. That was the tamaking of the road from Marsabit, from Addis Ababa, Moyale, Marsabit, all the way to Isiolo. But in 2002, by the grace of God, when he became the president, and that issue was revived, he had to instruct the then Minister for Road, the Honorable Raila Odinga, to do everything humanly possible to tarmac. That was done within the shortest time possible. Now I'm bringing that to you, and you are here as a representative of His Excellency the President. I know on the face of it, a number of pronouncements have been made. Can that really be matched by action so that we see the completion of that road from Isiolo all the way to Madeira, so that we can feel once and for all that the content of that unfortunate document called Session of Paper number 10 has been reversed. Thank you. Secondly, Thank you, Chairman, just 1 minute. Secondly, Chairman, the issue of taxation. You know, we all live in this country. We must accept. I see here under table 3, the critical underfunded areas, and I see KRA as one of the entities that has not been funded. Chairman, let's be very pragmatic. Let's call a spade a spade. The issue of taxation, responsible, responsive, people-oriented, people-centered taxation mechanisms that will protect the sovereign interest of Kenya is what we all subscribe to, and we must all support. And Chairman, in countries like, call it most of the Scandinavian countries, or the Nordic countries in particular, the issue of taxations are so emotive, so political. But what has made those countries rich is because they apply prudent measures in the collection, in the utilization, and prioritization. P.S., I want to urge you and your team, if you take that route, the pain and the challenges that you see with the taxation politics will not be there, or will be minimized. To that end, will I be right to ask you to go back to the drawing board and fund KRA adequately so that they can collect, okay, they can assess, and they can enhance the government tax collection mechanism? That will help us avoid this issue of loans and other challenges. And finally, Chairman, on this, there's one critical sector called the livestock sector. The other day, that has been raised already by Honorable Naisula, and also a response has been made. Please, in order to save time. Okay, just on this livestock. Chairman, this sector has been neglected over the years. I am a camel herder. I'm a camel farmer. Chairman, today, in this modern day Kenya, if I have to sell my camels, I have to take them through Ethiopia, Somalia, and Djibouti, en route to where? The Middle East.
Why don't you have a robust livestock-centered marketing mechanism? And that will bring the issue of Kenya Meat Commission and other institutions like the Livestock Marketing Authority or the just operationalized livestock. It's called the Kenya Livestock Authority. If these entities are funded, I can assure you the issue of cattle rustling, the issue of gun trafficking, and other challenges that have been associated with these regions, Chairman, will be minimized. And that will be part of the upliftment that we expect. So, PS, when you go back, please see what you can do for these areas. Thank you, Chairman. Thank you. Thank you, members. I think we have exhausted a lot of questions. Now let us... Oh, Honorable John Paul, you have something to say? Okay, yes, thank yes, you. for a second. Thank you so much, Chairman. I have a straightforward question to the PS Treasury. And I appreciate the presentation, the well-elaborated presentation. PS, there is under what is causing this? Thank you. The first question was already asked and answered already provided. Na kiu ni gikaro gia kamiti ya bajeti ya bunge ya kibũrũri rigitongoragio ni mũbunge wa Alego Songa Sam Atandi na acio makorwo magikiaria hau ni mũbunge Adan Keynan ũndũmwe na mũbunge wa kuria Igembe South John Paul na ni gikaro kiria kirehete Minister wa Kigina John Badi na PS Chris Kipto magikiheana mendekithia maoririkana ni mihango ikoretwo githie na mbere o ruhonge rukiheana mendekithia marua tugithie na mbere kiama kia manathi guku bũrũri-inĩ ni kirutite mukana wa gukaiga mirothi ihinda-inĩ rĩa thikũ 26 ciũkĩte hangĩkorwo thirikari ndigakorwo ihingitie na igetha kihonia kia mateta mao kuringana na mwandĩki mũkaru kiama-inĩ gĩkĩ Seth Panyako ni ati thirikari ndikoretwo ikionania wedi wa gũtangĩkĩra mathĩna marĩa manathi makoretwo makĩgerera marĩ hamwe na marĩhi ma igoto. Juu ni udhalimu wa aina gani ambao serikali yetu inapitisha hao wa Kenya ambao wana haki kufanya kazi kwa mazingira ambayo yanafaa. Kuna pia nyongeza ya mshahara ambao ilipitishwa na chopo kazi la kuangalia mishahara SRC ambao ilikuwa ianze Julai mwaka 2024. Mpaka sasa serikali za kaunti hazijatekeleza hayo. Ile ambayo imetekeleza ni Wizara ya Afya peke yake. Kwa hivyo tunasema kwamba lazima huu mshahara utekelezwe, uwekwe katika payslip za wafanyakazi ambao ni wauguzi, kwa sababu hii mshahara iliwekwa kwa sababu ya matatizo ambao wauguzi na wahudumu wengine wa afya walikuwa nayo wakati ambapo ushuru uliongezwa. Kwa hivyo ililetwa ili kujaribu kusaidia kwa ule ushuru mkubwa ambao ulikuwa umeletwa. Lakini SRC wanakataa, counties wanakataa kuhakikisha kwamba huu mshahara umetekelezwa. Kwa hivyo tunasema lazima utekelezwe kwa muda wa siku 26. Na tugetigana na icio ciegi manathi tukira riboti ni ngeni ati itemine ria kugitira ciana na arutwo kumana na uhuthiri muru wa dawa cia kurefia na makiria ugucia wa thigara. Ministry ya ugima wa mwiri ni heanite mawatho meru ma kuramata na kumurika thugura ino. Ministry ino yugite ni kugite na onjoria aingi haria marehithania na marua ma wendia haria maroya mweke uyu guthukia miturire ya ciana na arutwo. Mukana uyu uheanitwo ni ruhonge rwa ugima wa mwiri kuria riuria kunyitikana akienderia ciana cia ukuru wa gatagati ka miaka 10 na 17 na arutwo a mathomo ma ngathi ya iguru egutacukirio makinya macacu ma kiwatho. Umwe wa mikana ire heanitwo ni ministry no ni hamwe na gutunyukithio marua ma wendia kana license na fine idito. Kwina maundu maingi muno maratuthinia na especially ni undu wa utumiri wa mbaki, tobacco na nicotine.
ate ciana cia mĩaka 10, mĩaka 10 na 17 nimo maratumira mbaki muno na ni maratumira mbaki ciana ingikinya nginya 650,000 kana ngiri magana 650. Kuringana na mwandiki mukaru ruhonge-ini rwa ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ Mary Muthoni, kwĩna ũgwati mũnene ũkũrĩire maitho njiarwa hamu marahũthĩra mĩthemba ĩtiganĩte ya mbaki na thigara. Gũkĩrĩ ũguo, ministry ĩno nĩ ĩtanyĩtwo kwambĩrĩria birigiceni ya kumbuthũra onjoria arĩa marahũthĩra marũa mao ũrĩa gũtabatie thũgũrĩ-inĩ ĩno. We have seen many times that we approve products and we give license to merchants who are bringing these products into the country, and thereafter they bring a different product which has content that is more dangerous to the use to Kenyans and many other. Therefore, we want to warn the tobacco industry that we are going to continue with the crackdown. No na thirikari ĩgĩkĩraga mawatho maya, Muthoni nĩ orĩtie aciari metĩkĩre kũrũnga ciana ciao ona arĩa marĩ mathukuru-inĩ ma ngathĩ ya igũrũ amu gũkũ nĩkuo kwĩhire. Tũrenda kũria aciari nĩ tũnyitanĩre namo nĩguo tũbote gũteithia ciana ino itikathi na mbere na gũtũmĩra mbaki. Na nĩ mbaki tũnyamũ tũrĩa tũroka tũretwa electric cigars, cingĩ iretwa shisha, singe iretwa maundu iretwa vapes, na nindirenda kuria aciari tunyitanire muno tondu acu nimo key stakeholders cia kumenyerera ciana ino. Na tukithie na mbere, gikundi kia maendeleo ya wanawake ni gikomithitie twitiria ukoretwo gitwarithio na mbere guku bũrũri-inĩ wa njikanirio ya mĩario makiaria hĩndĩ ya mũcemanio mwena wa Sagana. Mũikari gĩtĩ wa ngwatanĩro ĩno Rehab Mwikari augĩte no nginyagia atongoria maheitio wabici ya mũtongoria wa bũrũri, akiuga marakorwo makirehe mbica njũru mũingĩ-inĩ rĩrĩa kũraikanĩrio irumi. Hwainĩ wa Kiarie harĩ na riboti ĩno. Our households. Riri uteti uthiete na mbere na gwakĩrĩria gũkũ bũrũri-inĩ. Ngwatanĩro ya atumia ya maendeleo ya wanawake nimeyumĩrĩtie gũkũmithia ũteti wa irumi na njikanĩrio ya mĩario, makiuga no ũcũngĩrĩrie ngahĩha. Wonderful. You are a true girl. Hĩndĩ ya mũcemanio wao mwena wa Thagana, mũikari gĩtĩ wa ngwatanĩro ĩno Rahab Mwikari augĩte atongoria makoretwo makirehe mbica njũru kũrĩ ya Kenya rĩrĩa mararumana na kwaganĩra itĩo. Sisi tunaomba utulivu kwa nchi. We were here calling for the same and we keep on saying the same. Tunaomba heshima kwa nchi. Watu waheshimiane. Watu waheshimiane kwa sababu hii maneno, our children are hearing this. Our grandchildren are hearing all these stories every day. Sometimes we come to a holiday time and everything is on TV. Sisi tunaomba kwa unyenyekevu mkubwa sana, wacha tuheshimiane. Mwikari akinyĩirie atĩ no nginya wabici ya mũtongoria wa bũrũri iheo gĩtĩo kĩrĩa kĩagĩrĩire, agĩũkĩrĩra atongoria makoretwo makĩmũtũngia irumi, ũndũ ũrĩa ũrarehe mbica njũru kũrĩ ciana. These people know one another, wanajuana. Na kwa hivyo, let us not become the grass into all this thing every day. Atutaki watoto wasikie yale wanasikia kila siku. It is not good not to respect the office of the president. It is not good not to respect the office of the deputy president. It is also not good not to respect the seniors in opposition. Mwikari ongereire atĩ kũrĩ na mĩaka ĩrĩ mbere ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 na ũguo atongoria mahorerio ũteti kwa ihinda rĩrĩ na mambe matungatĩre mũingĩ. Serikali iheshimiwe. You can only have one president at a time. Tuheshimiane. 2027 will find us, and when it finds us, Kenyans will make a decision. You can only have one opposition like we have like now. Pia waheshimiwe na wao. Ngwatanĩro ĩno ya maendeleo ya wanawake nĩ ĩtacũkĩte ikinya rĩa kwambĩrĩria sako yao ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩteithĩrĩria gũkũria atumia kĩwonjoria. We are Kenyans. We are brothers and we are sisters. We are mothers and we are fathers. We are uncles and we are aunties. Sisi tunaomba heshima. Na tumeomba hata kanisa isaidie kuweka. We pause for 2 years. Jameni, tufanye kazi. Elections ikija, we all have a free will to do what we want to do. But for now, tuheshimiane tafadhali. Hii matusi haijasaidia watoto wetu hata kidogo.
Hĩndĩ ya mũcemanio ũyũ, mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa ũkũria wa biacara nini Susan Mageni nĩeranĩire kũgacĩrithio kwa mũbango wa ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ wa SHA ũrĩa ũkũnyitithanio na tabarĩra ya kĩgĩna kĩa ngombo kĩa ASRA mũingĩ ũgakomba na kũrĩhĩra SHA. Bima inakuwa unalipa in advance, wana prepare ili ukiwa na shida yote unaenda pale. So tumeona kwamba kuna watu wa Kenya wametuambia ya kwamba kuna vile tunaweza anshisha pia mkopo kwa Hustler Fund ila ambayo inaweza sasa connect mtu akitaka sasa tuseme hana hiyo pesa sasa anaweza kopa kulipia nini bima alafu ndiye aweze kulipa nini polepole. So we are going to integrate insurance premium financing on the Hustler Fund and as usual our rates are 8% per annum. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Thagana kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Nĩ ngatho Wainaina wa Kĩarie. Na thirikari nĩ ĩthiĩte na mbere na kũhũra ikundi cia onjoria aikiro gĩa thĩ njeki wothe bũrũri-inĩ. Onjoria nini gĩcigo-inĩ kĩa Obunge kĩa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu nĩmorĩtie thirikari kwaga kũmathutũkania mĩhang'o-inĩ yao mĩhang'o-inĩ ĩno kuona onao nĩmacagũrire thirikari na marĩ na kĩhoto gĩa kũgunĩka. Rĩtana rĩrĩikĩtio nĩ onjoria thoko-inĩ ya Juja arĩa na andũ arĩa makuaga mĩrigo na arĩa mahuraga iratũ ta ũrĩa mwandĩki witũ wa Kiambu Mathiĩ Ndung'u aratarĩria. Rĩrĩ mũthabara wa kĩhĩrĩria atongoria matongoretio nĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Kithure Kindiki ũthiĩte na mbere na kũriũnga matũũra-inĩ kũhũra njeki ikundi cia onjoria gĩkĩro gĩa thĩ nĩguo mahote kwĩyũkĩrĩria. Onjoria mwena wa Juja maroria thirikari ndĩkariganĩrwo nĩo. Atwarithia nduthi arĩa mahuraga iratũ akui a mĩrigo na onjoria thoko-inĩ ya Juja marauga mokĩrĩte na gũcagũra thirikari ya Kenya Kwanza na ti kĩhoto mariganĩre guoka nĩ kũhũrwo njeki taru nao icigo-inĩ ingĩ. Turenda andũ aitũ makũre kĩbiacara na nĩ wega arĩa maratũrehera moke nĩgetha tũmone tũigue ũrĩa maratwenderia cera ciao na ithuĩ tũcinyite. Eko nĩ kĩndũ kĩega rĩ tũkĩamũkĩra wega mũno na no wega ayuthi aitũ marorwo anake anini na no wega nginya athuri na ciana iria cina mathĩna tau niĩ nĩ ndĩ mwana wĩ thĩna na nĩ wega oke na akĩarorwo nĩgetha maũndũ make moke wega. Gũkũ no yũke tu empower as much tũtikoretwo tũtigĩtwo na thutha no tukorwo na ithuĩ no twende gũkorwo twĩ mĩbango-inĩ ya thirikari nĩguo tũ empower mawĩra-inĩ maitũ matũrutaga nĩguo na maũndũ maitũ makĩgacĩre. Maugĩte Juja kũrĩ na ikundi kĩhĩri cia andũ marabatara kũrutwo gĩkĩro gĩa thĩ na kũheo hinya makĩũria thirikari kũgena gũkũ na kũmahũra njeki. Andũ acio mena mawathe marorwo thĩ andũ arĩa othe imwana icikua nduthi arĩa mena tũthoko tũnini ũrĩa tweraga ũhoro wa bottom up rĩ matigũka tuone kana nĩ rakĩruta wĩra na tondũ nĩtuona kwĩna kũndũ kũrathiĩ na gwĩka maũndũ mega rĩ tũtikĩũka na ithuĩ twĩrwo gũkũ Juja nĩ matũrehere gũkũ tũke tũigue moke matwenderie cera ciao moke maempa iheo citũ biacara citũ ici nini tondũ ũguo twerĩirwo na tũngĩona cigĩkũra no tũkene so ihoya rĩakwa nĩ atĩ nĩtũreherwo. Marĩtio rĩrĩ thirikari ĩkĩrĩire kũgomania mũbango wa kũhũra ikundi njeki Kiambu amu nĩ ĩrĩkĩtie kũgenaga tondũ cierĩ Limuru, Lari na Kabete icigo ta Thika na Ruiru nacio igĩthiĩ na mbere na gweterera. Niĩ tondũ nyendagia marigũ rĩngĩ ĩtuĩka nĩ ngũkĩheo ta icio 50 rĩ kana 100 rĩ ndigũgĩthiĩ handũ akĩoya gatukutuku ngakĩoya ka pick up ngagĩthiĩ onokorwo gũthiĩ Gaitũndũ okorwo ngũgĩthiĩ na gũkũ Kagio handũ hau kĩoya gatukutuku akorwo nĩ ikorobia ngakĩthiĩ kũrĩa kũrĩ mwene mwenyewe okorwo nĩ ngũnia ngakĩgũra ngũnia ta 3 tondũ ndĩkĩgũraga kamwe. Nĩ nderiragĩria mũno gũkorwo ndĩna stock nene koguo cingĩũka rĩ nĩ ndĩramenya no hote gũkorwo na stock ĩyo nene ngakoragwo customer matigũka ndĩmerage ũmũthĩ ndinaumĩria waru ngakorwo ndĩna waru throughout. Kindiki na kĩhĩri kĩa mbunge makoretwo makĩriũnga guothe bũrũri-inĩ kũhũra njeki ikundi cia atumia athuri na mbeũ njĩthĩ mũbango-inĩ ũrĩa marauga nĩ wa kũmahe hinya kwambatĩria ikĩro cia wonjoria wao mahote gwĩkũria. Kuma taũni-inĩ ya Juja kaunti-inĩ ya Kiambu rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiĩ Ndung'u wa Mbũgua. Kũu nĩ Juja kaunti ya Kiambu. Rĩu reke ngũcerie kaunti-inĩ ya Laikipia kũrĩa University ya Laikipia
nitafanetie kigomano gya kwariria ciĩgiĩ ũthuthuria na ũthundũri nĩguo gwetha njĩra itiganĩte cia kũng'ethanĩra na maũndũ marĩa mareyumĩria ũthundũri-inĩ wa kĩrĩu. Kĩgomano gĩkĩ gĩa thikũ ithatũ kĩrehete hamwe arutani na athomi hamwe na anyiti itemi angĩ kuma honge itiganĩte nĩguo gũcenjania meciria igũrũ rĩa maũndũ marĩa marabatara nĩguo gũkinyanĩria ũthuthuria. Mũkinyanĩru Francis Mwangi wa Wawĩra niwe tũhungagĩra kũu. Our first keynote address. Bũrũri wa Kenya ũthiĩte na mbere na gũtacũkia makinya matiganĩte sekta-inĩ ya gĩthomo muoroto-inĩ wa kũnora arutwo na kũmahe ũũgĩ ũrĩa ũkũmahe mĩeke ya mawĩra thĩinĩ na nja wa bũrũri, kũrĩa ministry ya gĩthomo ĩkoretwo ĩkĩrĩire na kũnyitĩrĩra mathomo ma kothi cia moko. Makiaria hĩndĩ ya kĩgomano kĩa ũthundũri na ũthuthuria thukuru-inĩ wa University wa Laikipia, athomi na athundũri maugĩte he bata thukuru cia mathomo ma igũrũ hamwe na thirikari ciĩkĩrĩre gĩthomo kĩa ũthundũri wa maũndũ matiganĩte muoroto-inĩ wa gũtura mĩeke mĩingĩ ya mawĩra kũrĩ arutwo hĩndĩ ĩrĩa marĩkia thukuru. People are now using what we call artificial intelligence, the issues of climate change, global economies. You know, people are now targeting trillions of shillings in terms of GDP. Are we there? If you look at the Chinese economy, it is booming. You go there, everywhere is construction. They are coming up with things that are impossible, which I'll be mentioning as we go on. You know, there are countries which are now planning to have people stay in the moon. So the consequences for universities that fail into coming up with relevant courses, relevant programs, going into research and innovation are serious. In countries which are visited, in Germany, for example, they always give universities targets. And if those universities are unable to meet those targets, Beũ njĩthĩ mahinyĩrĩirio kũhũthĩra ũthundũri nenda-inĩ cia ũkinyanĩria gwĩkũria na kwĩmathĩra ũboco na gũthuthuria kĩhonia kĩa moritũ marĩa magũmĩire sekta ngũrani ithenya-inĩ rĩa kũnyitanĩra harĩ gũthoga thayũ na ũrũmwe wa bũrũri. Resilience is timely and inspiring. It invites us not only to acknowledge the complex challenges facing our world, from climate volatility and global health threats to socio-economic disruptions and technological displacement, but to collectively seek sustainable, inclusive, and resilient solutions. Ihinda-inĩ o rĩu athomi aya mahinyĩrĩirie thukuru cia mathomo ma igũrũ gwĩkĩrĩra na gũthomithia arutwo kothi iria ikũmateithia kũgerera ũthundũri wa kĩrĩu nĩgetha kũmahe mĩeke mĩega ya kwĩyandĩka kana kwandĩkwo nginyagia nja wa bũrũri. Live in a philosophy of a house, a door, a lock, and a key. The house is big enough. The door is next to the house. The lock, but the smallest thing there is the key. But it opens this house, and you go inside. What I'm trying to say is this: don't underrate any small idea. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma thukuru-inĩ wa Laikipia University County-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Nĩ ngatho Francis Mwangi wa Wawĩra, na nĩwe ũkwamba gũtũtwara ihinda inini rĩa kũhurũka. Ndũgacenjie mũtambo, nĩ ngũka na mangĩ maingĩ. Kameme TV. Thirikari ya Murang'a County ĩtongoretio nĩ Governor Irungu Kang'ata nĩ marakũrehera kĩgomano kĩnene kĩa biacara nĩkĩo Murang'a Investment Conference. Kĩgomano gĩkĩ gĩkahanĩka kũrĩa Thika Greens Golf Resort tarĩki 13 na tarĩki 14 mweri wa June, kĩrĩa kĩrakũhe mweke wa gũcemania na kũnetwork na investors angĩ na kwĩyonera mĩeke ĩrĩa ĩrĩ kuo ya wonjoria thĩinĩ wa Murang'a County. Mĩeke ta County Industrial and Aggregation Park kũrĩa Kabati, SMEs Park, Export Processing Zone kũrĩa wĩna mweke wa agro processing na mangĩ maingĩ. Kwĩyandĩkithia ta delegate hihinya *267*21# o rĩngĩ hihinya *267*21#. na marĩhi no ciringi 10,000 tu. Murang'a Investment Conference 2025, unlocking Murang'a as an industrial hub.
hwaine waku ukirie kwagirira ona makiria werorere tabarĩra ya Hũmũka o muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 11 nginya thaa 1 cia hwaine tukiaranĩria na ataramu Ndeto Sharaloko na Dereti Mwaki ciĩgiĩ kũgacĩrithia mũtũrĩre waku. When you lose hope uteaga kĩrigĩrĩro no njohi na nyama na imwe nĩ tũramwĩra rĩngĩ nyama ndune nyingĩ ti njega. Nĩ ũrĩ wona mwanake wa kanitha ũrenda kũhikia mũirĩtu. Have you ever seen that? Erutanagĩria mũno kũ make sure mũirĩtu ũcio every time hell wĩha. Nĩ wagũagũire na nĩguo warĩro wanyonagia wendo mũingĩ ngaigua ta ingĩgũrũka. Wanyonagia wendo sweetie ngaigua ta ingĩgũrũka. Hũmũka hatarĩ ũtũtangaja nĩ gũcanjamũra hwainĩ waku mũthenya ũkĩinĩkĩrĩra. Hũmũka na Nonsizi wa Ng'ethe o mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 11 nginya thaa 1 cia hwainĩ. Woza moka laiweka amwe kuja. Woza Mr. Mavela, Mr. Mandunya, Mr. Mavojeng ni kama ataka kururumia. Na niye Wanjiku James aka Miss Kanyoni aka The Lioness kumada kenda cia hwainĩ nginya thaa 11 cia hwainĩ. Rere mboka on ones and twos. Mr. Moto kama pasi DJ Jan 254 wamwambĩrĩrio Monday tugakurehere #Afro Monday edition. Naguo wa kerĩ tukaingĩra thĩinĩ wa kanitha wa Rere Mboka. Naguo wa gatatũ nĩ Wagwa Wednesday. Naguo mũthenya wa Thursday tuga pulo.